Njirũ ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe na ũrĩa ũthomeire kothi ya gũtuma nguo augĩte akoretwo akĩmatha wĩra kũndũ gũtiganĩte no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩtĩkagĩra kũmwandĩka kumanagia na wathe ũrĩa arĩ naguo. Thutha wa gwetha wĩra kwa ihinda iraya ategũtanahĩrwo, Wanjirũ onire harĩ bata kwĩyandĩka wĩra na njĩra ya gũkombora nyũmba kũrĩa rĩu endagia waru thoko-inĩ ya Ruiru. Ndokire thoko ya Ruiru kwĩ mwaka-inĩ ũyũ mweri wa Januari, ngĩambia biathara ĩrĩa ndambĩrĩirie ĩrĩa njemanĩtie na moritũ maingĩ mũno thoko-inĩ ya Ruiru, tondũ ta haha ndĩ thaa ici kĩwanda gĩkĩ nyendagia nyanya na itũngũrũ no kĩwanja gĩkĩ ti gĩakwa nĩ kĩene. Na gũkĩrĩ ũguo, mũtũrĩre wa Wanjirũ nĩ wagarũrũkire thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũtonya gũkũ bũrũri-inĩ mweri wa gatatũ, kuona akoretwo akĩgiginyana na mũtũrĩre wake. Ndagĩkombora 3,000 o mweri, harĩa hakinyĩte hakagĩa ũritũ harĩa tũrĩ maica thaa ici ndaremwo nĩ kũrĩha kĩwanja gĩkĩ, no ndageria gũcaria wagĩrĩru ũrĩa ingĩhota kuona handũ nginya itararĩha hararinga ihiga, tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ hetwo notice ya gũthama kĩwanja gĩkĩ by mweri 31. Mĩeri 5 thutha ũyũ, Wanjirũ nĩ ahetwo notithi ya kũhingĩrwo nyũmba yake ya kũrutĩra wĩra kumanagia na thirĩ ũrĩa arĩ naguo. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa onani no kuga kambuni cia andũ kĩũmbe onao makĩheana mawĩra makarigandaga andũ ta ithuĩ magatũkonsider, ona ithuĩ tũrĩ andũ na twĩna mabatara na nĩ tũĩ kũruta wĩra. Koguo na mũndũ ũngĩkorwo na kambuni yake kana kambuni iria cikĩheana mawĩra cikaheaga andũ ta ithuĩ mawĩra, no tũkene mũno tondũ na ithuĩ no tũkene hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arethera kanyamũ gake kana rĩrĩa mũndũ ahota kũrũgamia mũtũrĩre wake. Rĩu Wanjirũ ambĩrĩirie thabarĩ njerũ ya gwetha kĩbarũa nĩguo ahote gũteithia bamĩrĩ yake. Ihoya rĩake nĩ kũrĩ andĩkani mawĩra matige gũthutũkania arĩa marĩ na wathe. Anne Wanjirũ ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 26 kuma gĩcigo kĩa Juja, nake nĩ aratũtarĩria marĩa acemanĩtie namo kumana na wathe ũrĩa arĩ naguo. Catherine Wambui ũrĩa nĩ nyina wa Wanjirũ nĩ atũtarĩirie kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwana wake gwĩkora na wathe ũrĩa naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩcagi gĩa Kĩandutu mwena wa Thĩka tũracemania na Michael Kĩhũni ũrĩa onake wĩna wathe wa kuona, agatũtarĩria marĩa acemanĩtie namo thabarĩ-inĩ ciake cia gwetha wĩra. Ndarĩkia gũthoma, unfortunately ndionire wĩra, gĩcoka ngĩaga indo cia kwambĩrĩria wĩra. Kĩhũni ũrĩa ũthomeire wĩra wa ũrugi wake kĩaugĩte angĩheo kanya no ahote kũhinyia wĩra wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩroto gĩakwa ũhoro wa pastry nĩ kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ, tondũ mwaka wa 94 he handũ ndandĩkĩtwo kabekari-inĩ, na kabekari kau ndandĩkĩtwo ũrĩa warĩ na gĩthomo tũrehagĩra indo itukanĩtio, wĩra witũ warĩ o gũtukania mũtu. Rĩu gũtirĩ kĩndũ ndamenyire kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ ũndũ ngoretwo njetereire mũno mĩaka mĩingĩ kuma 94. Andũ arĩa marĩ wathe kaingĩ nĩ mathutũkanagio mũno mĩaka-inĩ ya mawĩra, kuona aingĩ monagwo ta matarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Mahinda-inĩ maya homa ya COVID-19 ĩthiĩte na mbere gũthingithia thĩ, namba nene ya andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ nĩ arĩa marĩ na wathe. Kũringana na riboti ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa Embrace, andũ aingĩ arĩa marĩ na wathe kuma gĩcagi gĩa Kĩandutu matiheagwo mĩeke ya mawĩra. Riboti ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Lucy Macharia ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa CBO. Wa data citũ nĩ tũricivaga CVs, curriculum vitae cia andũ mena mawathe, no kona nĩ athomu no mawĩra nĩmo matarĩ namo. Challenges iria makoragwo nacio nĩ gũkorwo monekaga ta andũ arwaru. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, mũndũ akona wathe akaga kuona wĩra ũrĩa mũndũ ũcio angĩhota kũruta, tondũ tũĩ andũ arĩa mena mawathe mangĩandĩkwo mawĩra-inĩ nĩ mahotaga gũkindĩria na makaruta wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire o ta ũrĩa ũngĩrutwo nĩ andũ arĩa angĩ. Macharia ũrĩa ũkwaragia arĩ gĩcagi-inĩ gĩkĩ augĩte makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũthaitĩra andũ arĩa marĩ na wathe nĩguo nao makegwatĩra mawĩra ta andũ arĩa angĩ, mũno makĩria matige gũthutũkanio. Thĩinĩ wa program ĩrĩa twĩnayo currently ĩretwo Inclusion Works. Inclusion Works nĩ program ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩaka 3, na nĩ twaranĩirie na private sectors, nĩ twaranĩirie na Kenya Association of Manufacturers kuma kũrĩa igũrũ,
na tukona ati no mende muno gukorwo maki appreciate andu aria mena mawathe makiandikwo mawira-ini. Ona gukiri uguo Macharia ni augite kambeini ciao ni irugamitio ni homa ya COVID-19. Riu challenge iria twinayo ndi gukorwo ati ni turageire na uhoro wa COVID na COVID-19 ni tu affectete muno tondu riu tutirahota kumakinyira andu acia private sector nigetha tumonie uria mangikorwo makirutithania wira na andu aria mena mawathe. Ngiribotera mohoro ma Gikuyu TV, njitikaga Wambui wa